Bwana asifiwe. Nini o rĩngĩ Pastor Alan Macharia ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩndoka o rĩngĩ na program ya Kunda Tũmaĩ ĩrĩa ngũrehagĩra mũthenya wa Monday, Wednesday na mũthenya wa Friday o kiumia. Na mũthenya wa ũmũthĩ kana tũkoretwo tũkĩaria kana tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa Mwathani atũhete kĩa mwaka ũyũ kana theme ĩrĩa Ngai aheanĩte kũrĩ ithuĩ ta kanitha wa Kristo mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 atĩ ũyũ nĩ mwaka wa recovery na kĩndũ gĩgwĩtwo restoration, mwaka wa kũrikava kĩrĩa tũtete na mwaka wa gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai. Nĩndaririe maũndũ mana kana ciĩranĩro inya iria Ngai areranĩra kũrĩ ithuĩ, na wa mbere warĩ atĩ Ngai nĩ aratwĩrĩra gũtũcokeria gĩkeno kĩa ũhonokio, na ũcio nĩguo ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, na nĩkĩo kĩĩranĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩa bata mũno Ngai areranĩra kũrĩ ithuĩ. Namba igĩrĩ nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũcokeria ũgima witũ wa mwĩrĩ na atũhonie ironda cia ngoro iria tũgereire mĩaka ĩyo yothe ĩthirĩte. Kĩĩranĩro gĩa gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũma kana Ngai nĩ egũtũcokeria indo citũ kana mĩaka ĩrĩa ũtonga witũ ũrĩtwo nĩ ndahi na itono na memenyi. Ngai nĩ egũtũma tũcokererwo nĩcio. Kĩu nĩ kĩĩranĩro gĩa gatatũ. Nakĩo kĩĩranĩro gĩa kana nĩ atĩ handũ-inĩ ha thoni iria tũkoretwo tũkĩgerera, handũ-inĩ ha gĩconoko kĩrĩa tũkoretwo tũkĩgerera, Ngai nĩ egũtũhumba riri, Ngai nĩ egũtũhumba na wega wake, na nĩ egũtũcokeria kana nĩ egũtũhe double portion ya maũndũ mega na ma hinya na ma bata. No ngiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ciĩranĩro icio itũkinyĩrĩre rĩ, nĩgetha Ngai atũme mwaka ũyũ tũrikave na tũtuĩke restored rĩ, nĩ kũrĩ na mĩkana ĩrĩ ĩrĩa Ngai araheana kũrĩ ithuĩ. Na ngĩuga mũthenya wa ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa mĩkana ĩyo ĩrĩ, nĩgetha mĩkana ĩyo ĩrĩ tũngĩhota kũmĩrora na kũmĩthondeka, gũtirĩ nganja ta atĩ ciĩranĩro ici inya nĩ tũkwĩgĩra nacio. Na kĩa mbere kana mũkana wa mbere wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Act Atũmwo 3 gĩcunjĩ kĩa 19, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, repent and turn to God so that your sins may wiped out. Tũhere mehia maitũ na tũcokerere Ngai, nĩgetha mehia maitũ matige kuoneka mbere ya Ngai, nĩgetha mahia maitũ mahumbĩrwo matige gũcoka kuoneka. Mũndũ wa Ngai, mũkana wa mbere nĩ ũhere mehia maku. Mũkana wa mbere nĩ ũhere mehia maku. Wĩre Ngai akuohere, wĩrire mehia maku marĩa mothe ũramenya Ngai nĩ agũcukĩire kana nĩ aragũcukĩra kana no agũcukĩre mĩaka ĩyo wĩikarĩte, matukũ macio wĩikarĩte. Wĩrirĩrie kũrekerwo mehia, wĩrirĩrie kuoherwo mehia. Daudi augaga atĩrĩrĩ, gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa woheirwo mehia make na kũhĩtia gwake gũkahumbĩrwo. Narĩ korwo no wĩrirĩrie, narĩ korwo no wĩrirĩrie kuoherwo, kũrekerwo mehia, mawaganu, mahĩtia maku, nĩgetha ũtuĩke mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha ũtuĩke mwega na mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Wĩrirĩrie kuoherwo mehia maku, na ndũngĩoherwo mehia maku hatarĩ na kwĩrira. Wonanie kwĩrira mbere ya Ngai, wonanie kwĩnyihia mbere ya Ngai, na wonanie kwenda gũcenjia na kũgarũrũka mbere ya Ngai. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũrĩa ũgũtũma ũrikave na ũcokanĩrĩrio mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Mũkana wa kerĩ nĩ gũ-stick he Ngai, nĩ kũrũmia wĩtĩkio waku na kũrũmanĩrĩria ũtungata waku kwĩ Ngai. Gũ-stick he Ngai, gũ-stick wĩtĩkio-inĩ waku na kũrũmanĩrĩria kana gũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai wĩra-inĩ wake na ũtungata-inĩ wake. Mĩkana ĩyo ĩrĩ nĩ mĩnini mũno, nĩ mĩhũthũ mũno, tũngĩhota kũmĩka kana gwĩka ũguo maandĩko marauga, gũtirĩ nganja mwaka wa 2022 Ngai nĩ egũtũma tũrikave kĩrĩa tũtete. Ngai nĩ egũtũcokanĩrĩria rĩngĩ, Ngai nĩ egũtũcokereria rĩngĩ. Na harĩ korwo mũndũ wa Ngai werirĩria gwĩka maũndũ maya merĩ, na harĩ korwo waregera he Ngai, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu gĩcunjĩ kĩa 1 mũhari wa 14 nginya 16, nĩ ũgũkorerera hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ruth matiganaga na Naomi, kana hĩndĩ ĩrĩa Naomi atiganaga na ciana ciake. Ruth nĩ areganire kana nĩ aregeire he Naomi na njĩra nene mũno. Ona Naomi akĩmwĩraga gũtirĩ na mwĩhoko, ciana ciakwa nĩ ciakua,
niĩ ndirĩ na mwĩhoko wa gũkana ciara ingĩ, ũguo kũrĩ niĩ kana kũnũmĩrĩra gũtirĩ na mwĩhoko. Ona akĩheagwo gĩtũmi gĩa gũtiga mami wao in-law, Ruth nĩ aramwĩra, ona ũngĩnjĩra ũguo ũranjĩra, niĩ ndigũgũtiga, niĩ ndingĩgũtiga. Ngai nĩ arabatara andũ mekũregera harĩ we, ona kwĩna itũmi nyingĩ cia gũtũma ũhonokokwo, ona kwĩna itũmi cia gũtũma ume wega-inĩ wa Ngai, ona kwĩna itũmi nyingĩ cia gũtũma ume kĩhonoko-inĩ. Mũndũ ũgũstikĩhe Ngai atue matua na auge, ona korwo ndĩna thĩna wa mbeca, ndigwĩka ũũ njonorithie ũhonokio wakwa. Ona korwo nĩ ndĩrabatara mbia cia kũrĩhĩra ciana school fees, ona korwo nyũmba yakwa nĩ kũhingwo ĩrahingwo, ndigwĩka ũguo njonorithie Ngai wakwa, ndigwĩka ũguo njonorithie kĩhonoko, ndigwĩka ũguo njonorithie ũira wa atĩ Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. No ũcio ũkũregera he Ngai, ona akĩheagwo itũmi cia gũtũma aume, ona akĩheagwo itũmi cia gũtũma atigana na Ngai, ta ũrĩa Naomi aheaga Ruth itũmi cia gũtũma atigana nake. Ngai nĩ arabatara mũndũ ũkũregera, mũndũ ũgũstick he Ngai, mũndũ ũkũrũmanĩrĩria ũtungata wake ũrĩa tũire atungataga, wĩtĩkio wake ũrĩa tũire etĩkĩtie. Ũguo nĩguo Ngai arabatara, mũndũ ũkũregera, mũndũ ũkũnyitĩrĩra, mũndũ ũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia, mũndũ ũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, mũndũ ũgũthiĩ na mbere na kwenda Ngai, mũndũ ũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra makinya make ma wĩtĩkio ũrĩa etĩkĩtie Ngai naguo. Mĩkana ĩyo erĩ, korwo wahota kũmĩrũmĩrĩra mũndũ wa Ngai, gũtirĩ nganja atĩ mwaka wa 2022 nĩ ũgũtuĩka mũgai wa maũndũ marĩa mareranĩrwo haha kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũgũtuĩka mũgai wa ciĩranĩro ici inya Ngai areranĩra mwaka-inĩ wa 2022. Niĩ nĩ ndagũthaitha mũno, ĩtĩkĩra tu, ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra. Na wona wetĩkĩra-rĩ, na warũmĩrĩra maũndũ maya-rĩ, na warora mĩkana ĩno na wĩtĩkĩre gũikara kũringana na kiugo kĩa Ngai-rĩ, kiugo nĩ atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira ũgakorwo wĩ kũraya mũno. Mwaka ũyũ ũgĩthira ũgakorwo ũthiĩte na mbere mũno. Ngai egũgũcokereria kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩũrĩte. Ngai egũgũcokanĩrĩria kũrĩa guothe ũrahurunjũkĩte mĩaka ĩyo. Ngai ena ũhoti wa gũgũcokereria na wa gũgũcokanĩrĩria, na nĩ egwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũrathima, Ngai agwĩke wega. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũ Jesũ Kristo, ndagũcokeria ngatho nĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũyũ watuire itua rĩa gũthikagĩrĩria na kũnũmagĩrĩra mahinda mothe. Nĩ ndamwĩtĩria kĩrathimo, nĩ ndamwĩtĩria wega na ũtugi waku. Nĩ ndahoya tha, wendo na ũtugi waku imũkinyĩrĩre na wĩtĩkĩre gũtũma wega na ũtugi waku Ngai ũmwarĩre na njĩra nene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen and amen. Thank you. God bless you.